Oriri Harambee Stars iregerirwo guthaka na timu ya Comoros mweri 25 mweri uyu. Riu timu ne athaki 16 ni ambiriirie meharĩrĩria mayo nĩ ũndũ wa ngucanio ĩyo. Athaki angĩ arĩa mathakagĩra timu cia nja wa bũrũri nĩ merĩgĩrĩirwo kuerera harĩ meharĩrĩria macio kũringana na kocha wa timu ĩno Francis Kimanzi. We started with a smaller group, 16, for reasons that are very well known, because we have also other players that will join in the next 2 weeks. So every Monday and Tuesday for the next 2 weeks, let's say 3 weeks before the other team joins us. Kimanzi nĩ acokerie ngatho irabu cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũrekereria athaki ao tene nĩguo mahote kwambĩrĩria meharĩrĩria maya nĩ ũndũ wa ngucanio ĩyo. But the thing is that it is not only Kenya, it is every single team. So, and that is why you see even from the locally invited players, we try to be careful that we don't invite a huge number, because there is no that time, we don't have that much time to see if they can gel together. So a smaller group works when you have few hours before the competition. Nĩguo Harambee Stars kwĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON mwaka ũkĩte iria cigathakĩrwo bũrũri-inĩ wa Cameroon, no nginyagia mahũre timu ya Comoros. Ngiribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.